kabisa. Karibu sana mwireri wa Jomwa Diaspora TV. Orori ngine twarekia gucokereria na ne menya mwega Ngai atunengirete muthinyo wa magegania gwiciria wi sete na wi chonjo na ne thini wa tabarira itu ya gwitiriria twina mundu gwitwo the Queen Bee mwenyewe. Yes. Ni nani mwiroreri ukajita muthoni o agwendaru aka Queen Bee. Queen Bee mwenyewe. Wira wake ni kururia, ni guthondeka, ni gwika ching chang kanya nako mirabeteka kamiogithi uria yoka ukamirekera kire batie kunengero mwana akore nakoro ni guti ni hakiri na thina ugo ni wendo acha have ndo ndiakwirire ngoro ni akuri gucokereria wendo bururu acha kwatwikiri atiriri ngoro ni hure thaka urigage gacoka urigage wendo tagacaura kaiga nyondo dikwenda because I'm avoiding heart attack, depression na heart desire. Turere muru giturie kai kare muru fridge. Hold on. Yes, mera litrada gucokeria twacokere twari rush time na turaugite atiriri andu matige kunengero depression na pressure ya kuthokio kiroko tene. I don't have pressure na disappointment na murimu wa ngoro akaheo hatataka moitameli akadisappoint muhuko na barafu nikio ndatigire kire ndarire ngoro thakame ni ndo depression shabu na heart attack kaje tukena kai wa muoyo kai kai magethura ifote vai ina le muru kwa bera na nduthika tindeketu namenya ugethia utimo tutekeaga nguo nyingi mundu ni minimizer ndio ukionania curves na mieneno wikara kinya cleavage kioneke wega gacoka gacoretwo nini na rakane kuya tucenjeria ko ni twahitiririo twirwo tha ici no ni njui ni guthiaga uguo muthoni wa ngwandaru na poleni sana. Thank you no jire ngoro poleni sana no jarie na ngoro poleni sana no tondu wa riri ukimenya thimu ino nirenda credit please make it ukimenya thimu nirenda credit please make it tia utiro kimifulizira anga umifulizire so wewe ta fuliza ri na ni kuona kia uthito kombaga 50 ri gekira ka ngiri kai kira ka ngiri okoa ya ngiri lule life ihana oguo agikoni ukonio kwa ri wiciria tu we mjanja ri ni gutuka mjanja makiria na ni gusaba kwa ni commistrate yana no we are not mistreating but sometimes ni fudithagio lesson taru no ragira muciari orete kana kuguthufio ni mburi agageteka gakiko kiki niki ona kamijeti oko urore menyaga kiki twende tuthiga gaikio mbere nigetha gatega fundithio ni urimwe riu ni ngwenda twi ha ndwaya gutwarwo haria mageko disappointment magathi magakora mundu ucio akwendagwo kunyoroka atifike ne dereku dere nyoroka aina murwo nyoroka riu ri mwena uyu kuna ri twarwo bora tu no riu ri according to the Women's Association of Kenya, another baby's child is I don't have that problem yakwa riu ya riu ri na nikio ndakuri last time ikura category icio ngukuonia ciara ngoiuria ithatu na no nginya ugika wicembe ugikara ati karaga ati nyereketie ati siniko na Crushie ata nipeleka Tulibas we Crushie uria ngarithie karingana Tulibas bili kupeleke mugutwara githuragio 45 uambe thurike mucuba avodika alafu na thufu yani niki kunyua
Wakimani it is not right. Matigama. Nyambe gubundithia ndabu. Wambe menyatirĩ nyambe menye rĩrĩ kabe ũratũrũgũ nĩkĩ nĩ kũrĩa nani ũnjigĩte angĩkorwo ndakuona tũrekana nawe mairo hote rĩ gĩtĩ gĩa piro 4 ũyũ kũndio kuna twĩ class rĩ tũtiratwarana kĩrĩa irabu nĩ gũtaĩkona inte ciena piro kũ nĩ ndwarago na gũkũ wewe watwarwo kũrĩa kĩa maiko rĩ na kũrĩa kwa ngonyi kwa ngonyi ndoka ngaikaraga hau hakuhĩ nawe nĩ ũgaikara handũ wenda ngaikarĩra ha exactly okorwo nĩ gĩtĩ kĩa nyama okorwo ũgĩkarĩra hau rĩ ũgatinda hau no gũthathaya iga hau tindaga hau tindaga hau woete moko igũrũ ũtinda ũkĩarĩria gwakinya gĩthangũ ĩno ciendi kumbe he kĩrĩa ũrenda kũnengera ciringi magana ũrutĩrwo kũ niona kĩmanima kwaria asa nĩ tũkiugia atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo kĩmanima tondũ ciana ici nĩ ciana cia Ngai tũreka ithuothe oi kakũrũmũrũ wa goma ai na mwana nĩ mwana wa mũtumia o tawe baitha ngũria tũte dipiri wa mũtumia na wa mwanake aca thikĩrĩria wa mwanake rĩ ndauga atĩrĩrĩ mwana nĩ mwana wa mũtumia ũciarĩtwo nĩ mũtumia tũrĩ hamwe Kimani nĩ tũkĩdecide atĩrĩrĩ either aikorwo nĩ wakiuga ndĩ crush waku na niĩ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna handũ tũtarihotaga gũkinyania nawe tũrĩ hamwe niĩ kũrĩ na handũ itangĩhota aikorwo nĩ ũrenda kũnyoroka nĩ kũremwo no nyitai tũdecide atĩrĩrĩ either niĩ tũkĩranio Kimani nĩ tũrĩteithanagia ndakwĩra ndĩna gathĩna ndeithia masijakata weatire tũtaratwarana na ndenda gũkinyĩra hau mũno ndamba ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere we have to see the challenges area ĩna rĩrĩ good wife tondũ ona kena challenge he kĩrĩa kũmũragio harĩa nĩ ndiramenya no rĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ othe ti andũ othe mekagwo kaũndũ kau twakahutĩrĩria tondũ nĩko rĩrĩ ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũhikĩtio mekana ke nyumba ekagwo gĩko kĩu gĩgwo twarĩrĩria horo ĩgiĩ atĩ atwara ekao marĩa mangĩ asa ino hinya nĩ afivagwo ũcio nĩ afivagwo haya so nĩkĩo tũnda rĩrĩ kaũndũ gaka tũrarĩrĩria specifically karathiĩ kwĩ mũndũ ũyũ tũmenye mũndũ twamba kũrora nũ ũcio twaragwo harĩa ambe menye kategori ĩrĩa ĩkĩrĩtwo na menye rĩrĩ menye aigĩtwo kĩrathi kĩrĩkũ na kĩrathi kĩu rĩ nĩ kĩrathi mũndũ ũcio akamba kũmũthima kĩnji akamba kona rĩ o haha nĩho njigĩrĩtwo ũga fit in no getĩkĩra that is your class angĩkorwo watwarwo but it is also important my dear there's another important note ya kũnota atĩrĩrĩ mũndũrũme rĩ nĩ aremagwo nĩ kwĩra mũtumia nanyitai Kimani listen to me Kimani ona tũngĩgĩa ndũgũ ũmũthĩ nawe tondũ nĩwamenya kwĩna harĩa ngũteithagia nĩ ũremagwo nĩ kũhe rĩrĩ kategori ya mũthoni we ngũigĩte hana na hana ũmuonagia mũrĩ hamwe na maũndũ-inĩ mothe mũrĩ hamwe nake mũtumia rĩ no igua but you know you are not caring tondũ at the end of the day kũrĩ na handũ niĩ ndĩtuĩka hurt tondũ nĩ ũrangiria ndũrababana wĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ haku nĩ position ĩno neno are we together as a man reke twarĩrĩrie ma twarie ma aikorwo nĩ wamenya nĩ ũrenda tũgĩe ndũgũ baba nĩ wĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ mũthoni niĩ ndĩna mũtumia no nyita no ndingĩremwo nĩ gũgũteithia harĩa ndahota atĩ aikorwo nĩ kwĩna gathĩna ka nyũmba mweri ũyũ nĩ ngũgũteithia no mweri ũngĩ rĩ wĩbange tũrĩ hamwe aikorwo kwĩna mwana wa ingatũ aretio bithi ya 10,000 ithatũ nĩ ngũkũhe ici ingĩca no nyita if you agree with me on that ũnjĩre mũthoni haha nĩho ndĩrendaga tũgatithanie no things will be much easier for me tondũ nĩ ngũmenya my position tũrĩ hamwe but for you gentlemen handũ ha kwĩra mũtumia ka mũirĩtu mũrata harĩa mũigĩte na position ĩrĩa rĩ wo ũrenda oke a waste mathaa make o harĩa ũngĩmũria niĩ ndigũgũteithia woka ũmenye nĩ mũkũikũ na mũtũkũ ũranyita netazikio tugire atĩrĩrĩ nĩ gũthomithania na kwaria cararũkũ oke ũnengere mũkũikũ ũgũrĩre arata aku tũrĩe nyama tũbiririnde tũkome
alafu rucio kiroko manama namba kwanza okira akwira we ninwe dinara gwakwa kana agotiga kenda ahora thimu ni ndamba kuinduka we komaga nitukona na rucio kiroko kakode ha mundu cienda guka ana makiu ni giko kia hura ni okay na stress no ri uri ni kwenda tuko twina guthiaga atiriri the challenge area nene ikoretwo ina twendo tutu turaingiriria ni twendo reketete tutwendo tutare na kuria turi twendo tu na nikenda kura yakwa ni agutuma thaka ndigo twara thakame ni agutwara thakame nginya kuguru mutwe no ne nginya njeri yakwe kara ina cio hormone wastigire uciaragiria ugacira hold on nituthie na mbere nyabe sawa ndagitari riu ri ndauga atiriri no nginya mundu akamenya category ukimenya ringi riu ni ndirenda riu ndithani ri ukaunjire riu ndirenda mwana tondu riu thiri turonekana ati nithu turanyiriria andu aya riu ni ukanjira riu ri ni ndirenda kaundu gaka na ni ukenya tukiarie andu matiregisha thukucu gutiri mundu percent ni muno ta 5% out of na ndikimenengera na 5 ona ni nyingi percent ni ya makarathi makaiganirira ndama ukamenya ati ni ndirenda u ni nyendete u na ni ndirenda giki ndirenda giki na ni undu na na ni ndirenda no kaundu ko ni ukogie kega tu ni ukahota kumenya ati mundu ucio ri at the end of the week kana month kana we kwina kaundu ndirenda. Actually let me tell you Kimani, if people don't sit down na ma discuss na merane no niguo turiendaga no niguo turifanganaga let me tell you, you lose a potential partner turi hamwe. Yes kana nä ndä ahenania tondå tå rarä on tutiraria ona point ya andå magane nwanyitai twaria na point ya rä if at all no må teithanie tondå kå rä ningä nä gå kinyaga handå hakinya atä rä rä Kimani to nginya tå gä na ndå ya atä no nginya njigä rä re na nä guo igä rä nwanyitai you understand å rä a ndä rauga atä niä ndä ta må ndå må ka kwä na kä rä a ndä nakio ingä kå nengera niguo nawe å kä atä nä tå tige kwendia nä tå tige kwendaniria nä nwanyitai nä tige gå kahana tarä kä atå reke mbeca ciuke reke twiranie atiriri Kimani nä ndakurora nä wanyona niä ndä må thoni no tå teithanie nä wanyitai njä ra må thoni no nyende tå gateithanagia atä ingä korwo na project ndä rarane na we wä na mbeca no å he mbeca icio na ndutithie wä ra na ngå coke tå rä hamwe tutiranyitana hau tutiranyitana ningä tutiranyitane menye bea tutirarä menye kä rä a kä rabäti haha it is not normal friends we kuna friendship tari tu turateithania ithu tu nawe twi wira nawe ho dathi an extra mile so hena kaundu keho hena kaundu gatumaga the challenge of all these things nikio twagota kwendaniria indo igiri mbeca na kiga cio indo igiri ndatwarana wega kwaria uyu iema basi no either we put the whole saga down wanyona wenyendaga na maitho no reke tuteithanie na biashara muthemba ungi hauri rure ndajiki ati na ni ndaigirira ndama ha njugi atiriri Kimani asa ni ndingi kunengera utaigirire asa nikudega ati tutitakinya tugatira twaria riri haya uga omenya haha turenda go save life ino ya riri ya mwanake wi kana mwiritu wi haha ena undu ngoro-inĩ yake na gutiri percent ingĩrũgama ona thaa ici korwo andũ no matwĩre ona ndingĩmenya ona gutiri hatarĩ kĩndũ kĩna rĩrĩ matarĩ kũingĩrana gũkũ ndagwĩta kũingĩrana kwa mwĩrĩ na mbeca but rĩu kĩrĩa kweheria rĩ ti must to nginya no nawe ndathie kuiga ndathie kwikira hau to nginya wauga niguo riu to nginya riri niku ati nigukorwo kwina ndukindengere reason njega ukiuga atiriri reason njega ni kwanja atiriri Kimani, let me tell you in the current society ndungikorwo ati mundu uria wothe wacemania nake no nginya igirire it is not possible. Mimi sijasema hivyo toti othe mako mahana go ndauga atiriri andu atatu ni turariria horo wa wewe na andu atatu marasa tirathie makiria ma atatu
makirima ya tatu ni biashara business na tutirathikia tu business turari ohoro wa ya tatu na mostly twari ohoro wa Crushie Sidechik ni mwegega ucio ni na wife uri guko e maintain this one man digithia nawe ni utire rewe wora ugari digithia this man ta hota go provide indo ciothe heke kira tumanaga provide we thie na ku abothikiririe ni uraboa aikonu enda gukugia nayo atatu land provide for them fully atakiro renda no tarenda ithe ndiakwira ucio mundu ni woranyandikire message ucio no wanyandikira no Crushie wakwa but haha hena mundu riri hena mundu renda kia hinya kayo tari wa Crushie na mundu we ni ona ingi go Crushie na ni ndingikwira I tell myself hold on wobiro turi thenu mwe na thakame yakwa ndakwira nderire ringagwo nginya maguru ni ngoro ndikwenda anything we karari muru uhone uri muru areke njikare kuu na thakame cia gwaka cihorerete no nawe no ni ndukujagithia thayo if you cannot provide fully for your wife you cannot provide fully for your Sidechik if you cannot provide fully for your crush then I will provide for those only ngora yakwa ira intercede ai ba yakwa iri muru ri we heo kegi no heo keria utukiro barabara kiroko thaa 11 ri ngituthikira bataro okwambira kuni kuri twaragwo na nduthi guti kindu we na interaction ya mundurume ni ora ne ikare no akwira no nginya kihare mundurume ni wakira dinene nike ndoke mathe asa ndoria tiri tondu mundurume ni kiena kitari ni nditari ni mako itari ni kanu itari ni magoro itari nikio kugira mbeca cia guteithia were ithe tu uranjirire uranjira kana ndu wake ithe ndungianjirie ndukwenda kundeithia ikara na uteithio wakwa ni kanigua niki urenda kuondoria ndakwira I will not waiwa ni ukundeithia ndeithia na kwa agwa kana gacuite ne kunengero ngoro ati ndigusirwo atekuna kindu ndikosirwo sitachirwa akanire gacinga ati tondu hindi yo ri ndekuona I will not share tondu hau no harauma mirimo hau no harauma disappointments na njoragano itari na kuri na mutumia ucio wa mbere ona nduramunengera indo mbeca ciake cia kuigana na no hota kuigirira gutire no kora me very irresponsible husbands we will watch we shall see dago ni tamuthoni wagwataro according to the Women Association of Kenya of Mwanawe Tider akoro turahota gukunengera kire gothe ndirabatara keep off ti hamwe no akoro ni wahota gu provide wega iria kire gothe ndirenda then no tuikare na geika eti Subaru thine ibasha akiwa akware ni tondu kwina mwena umwe wa remo ningi Subaru urenda guthi gwika atena kure mwena umwe igi wothe gukenerera na ibasha ni kirathi na ibasha ni ukani na wiki imwe your ideology and my ideology they are not entering ndakwira na ibasha ndirathiete kwendia kegi na postnor na indo ici cia kegi akuona ici indo cia kuma ni tuiguira ne ha ndo agicura nyaguo agikorwo ndukuhota go keep ati neither we are friends tuteithanie kibiashara nyumba ni kuriha mama ni wambiria riu guthathauka no mbere kuma ndakoma nyumba ndakoma ni nguriha iyo ndiraria ni ngugura mumangi mothe konira responsible ni gwika already included nani kire mwato ona sonari teri mwato karothwa na mbere kana mbere uri na gwikira mikakati gumu
Tutigane. Na veria gweteterai. Na una guthuka. Wani guthukia gicajama na ndama ni guthuka. Ni tu wicio na ngoro. Aja. Unaonagira okay igoro? Ukagari na okay. Hau haka atini tukuga depression. Hypertension. Heart attack. Tafadhali. Ni ugukua kwiroreire. Tutigakinyie hau. Tutigakinyie hau. Ni tukuonana. Kabango yake sukari kilo. No hago ora sukari kilo. Muthenya. Sukari. Ona kana kama cia kuota. Fataka tikanage gikombe kiu. Na ikoro. No kiugi ogwo. Na wiyari kama ndo mugima. Nani? Kaimate gatikana. Kaimate. Talk into a conclusion. Kaimate. A proper conclusion. Kawa gatikana imani. Ni ogwo. Kwa ndo mafataraneti. Na wathuri matuke responsible. Yes. Aria mathia makahura twana twene ndiri. Akainuka katariete kindu. Ima kahutite kuhuta. Coro tuneini. Ima. Ati muthuri ucio ndakana tumuvu. Nawe mungitu aiko ni mwiguithania na mundu tondu ndungimenya ari ni mathia makaiguithana tumia anegere ne kunengera awe kira we ndwarekia mwena hari tini ndwaragia reke ari ndu ni ndari athuri tukunengerana mbeca tukunengerana na atumia matunengere tumia ni ngoro ndirario ndakwira ni akuhura thakame sawa atumia mwaiguithania na mundu iguithania irio mukwirana tondu kwina mundu rumwe ukwota guprovidera irio icio kana hota kurehera nyumba iyo iguithaniai no anyitai na mubanganie na gukorwo na kindu gitagwo trust na mutwarane thabari na tandu eri agima na mundu seko ni warahotari wacha a provide ile kitu yenye anaweza tondu andu ni agima kana atia Kujua akishindo tutatembea tutibia kwa Subaru. Asa nikia akiri andu makwa maiguithanirie ngoro akiri ngoro cikoci withanitie mundu mwiguithanitie ngoro ona kungithia atia mundu ucio ni hinya muno ni agithie kundu kungi ndi hamwe ari gwetagirira na maundu mangi mukabangana na mugakorwo mu kindu kimwe but as long as kimanito cie ikara haha tukaiguithana tukerana ha niho ndihotaga no niguo kurithiaga na ndingihota makiria maha ona ingithwa kukana ku tiga no thire ndeithike nawe ugakorwo usikue mchoyo ati wathi wagwira jackpot ndungiririkana nginya uria uranengeraga ciringi 5 ni uria riu we ni weigania riu gacaria ungi ni gusaririria riu nginya ugasaririria waguteithia asa tugiteithanagia muno we tuteithagio we munateithaniria nake riria utarari na kindu na ni araiganirire please ona hetio wathie wagwira jackpot ona kenia tindikire oha nitwaiguana andu magri aria marathi honeymoon tafadhali twamuokoa ndigutire na honeymoon irathi kwina honeymoon Sunday ku Friday Saturday na icio ni thiku ithatu cia honeymoon wa wendo make sure waguthuka na mwathuku mwako magira kiroko rucini na mware na mwanyua fata mundu ucio ndakaguthwo ndiriburi mitugo ya kuruga ndiriburi ti wega it is wrong ati thank you rathimo ngai amoko rathimo na wakiwa akikuigagirira moko wa cubingi wa sukari hau naho atia mugo wenyu athenjori asa umenyereke ngwire hau urateithika muno tondu ndokade an extra parcel already we nayo mucie koguo ni that when you come there you just there as the robot yes nuko ni guteithia ndaguteithia muno twi hamwe we ni guteithia ndaguteithia muno tondu we nake mucie ni umaramari koguo ndibatire kunjira thengi rathi
Kwa fatira kwanza gutoswo makiria. So biashara. Business. Ika wikare nyumba. Wikare na mutumia waku kana uthi haria business. Tondu haria no nginya haiguaniro. There must be a terms and conditions. Ndio mara aliona nego itiri biashara. Ugo ni kwa njema Diaspora TV goko mwena wa Facebook tandikire comment yaku haria ona thini wa Facebook live ni uritwo ni ugotwono hau gwitiriria show yo kadita muthoni wa gwenda. Na nyizo kimani wa ya ma jaba ya wendo jobo ya wendo. Akaria gazika. Muthani wa Gwandaru areciria ati maundu mothe maigaga wega. Gutire kia kiumaga wega. No kinya tigana nani? Sona ne ngoni. Tigana nani? Na ndago niu. Watu. Niu. Katibari hakuna. Hakuna. Hata mchuzi miski. Amna. Ta chocolate. Hayo. Gutire lazima watu wapendane na wapendane. Hakuna der Association of Kenya Women. Yes. Baby other shout. Haha no discussion tuko discuss nikenda tukana nikenda tukamenya maundu mara tukora. Na maundu mothe mararia andu mararia nginya yu. Na ngaumaga hau de muchidi. Ya nani? Mushidi si hakuna hapa, hakuna mushidi. Neni dachida. Neni dachida. Sawa. Yes, you confide in me, you confide in me. You agree with me. Okay. Twende sana. Sawa, bye bye. Oginyagia muthenya wa rucio tugacemania oro haha. Thina mbere go subscribe thini wa channel citu Jongwa Diaspora TV mwena witu wa YouTube. Yes, ona mwena wa Facebook. Thina mbere na guturaikira na gushare na comment na turake na muno asante sana. Nyitaniri wako. Thank you very much. By the way, Kimani. Kuna adumai. Next week ni gama tabura. Tutawatambua. Kuna adu very makoretu hamwe na itwe muno na matiratureke. Hapo ni pazuri sana. Sawa sawa. So thank you very much. Shukran. Asante. Bye. Okay.